Ahũri biacara, onjoria na atongoria a makanitha kuma Kikuyu ni maumirite kuria ateti gutiriria micemanio ya uteti iria ibangitwo kuhuaneka tauni-ini ino, makiuga ya guthararia biacara ciao. Arafu micemanio ingihotekeka igekagwo nja wa Gikuyu tauni kundu andu mekuhota gukonteineka, no ha tauni-ini ri ni kurituhaga muno to ni maita maingi tona thukiria indo citu kuringana na micemanio iyo, tondu no turaigua twina matu ni turaigua threatening iria cieho, tutikwenda ithui guka guthukirio mawira maitu. Ihoya ritu ni atiriri, tukirora ri ni turona Gikuyu witu ni nini, Gikuyu ti nene, na micemanio yukaga ha stage na ni handu hanini muno. Riu koguo riria hoka kungigia furugu, andu acio othe marora biacara-ini ki citu ugakora ni twahinga mawira. Kuringana nao, marauga matire marahonia nguraro na ironda iria ciatigirwo thutha wa mirurungano ya mbeu njithi na iria yatigire wabici cia thirikari cia cinwo, igoti na wabici cia kanjoro ndomwe na wabici ya mũmbunge iria gukinyeria riu itire cia kwoweru. Tupewe nafasi tufanye kazi, ikifika wakati wa siasa watatukuta tu hapa, na huo wakati utakuwa hata nasi tumegoja, ni siasa tunaingia ndani sasa, lakini wakati huu watupe nafasi tuafutie watoto wetu. Ugo ruko no kuhotekeke Gikuyu kwage gukorwo na mucemanio thiini wa biacara-ini citu, utwarwo kundu kungi no tukene muno. Ithuĩ tutire na uru, ni twendete maundu maitu, ni twendete mawira maitu, ni twendete thirikari iria twinayo kana tondu niwe kiriho, na muno moka guthukia biacara cia kuria mathie siasa. Ithi guku gwitu turamera ona moka ndeke moke meke siasa cia amani. Ithi turenda thayo na turenda andu a Gikuyu tukorwo turi urumwe. Micemanio ino ibangitwo kumana na guthimana icoka kwa ateti, kuria mũmbunge wa Kikuyu Kimani Icũng'wa akoretwo akienda uteti kwaga kuhurirwo gicigo-ini giake kia ũmbunge, no nao arumiriri a atongoria a mũng'ethanĩro magĩthing'ĩrĩria ati no nginyagia micemanio ino ithie na mbere. Nigetha gutegwa na confrontation party rege ya UDA metwo na party ya DC metwo o muri itari yake, nigetha tukona law and order Gikuyu. Turahoya ithaa rimwe turi a Gikuyu oke arie andu ake mamurumagirira, nigetha gutikane na mundu kuhurwo na gutikane horo ucina ngora wacinagirwo hindi yangi, na hatikage mutumia ono mara muthuri umwe ukaigatwo kana mwana ukauragwo. Na tuvatie kuheo security jiganu niguo munene agioka gucera Gikuyu agioka kugeithia andu aria mamusapotaga, onake aigue amukiirwo, onake aigue emugitire. Riu miaho ino yeri ikoranite ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu, omwe akienda kuheo ugitiri niguo micemanio ino ithie na mbere iri ya thayo, na onjoria makiendekithia micemanio ino ndikahuanike. Gutire mundu ona omwe ukahurana ugaikia higa kana ugathukia biacara cia andu. Etigira andu acio moka guthukia micemanio itu thutha wao kurihwo kana mbeca iria makoragwo mahetwo, na muno moka guthukia biacara cia kuria mathie siasa. Ithi guku gwitu turamera ona moka ndeke moke meke siasa cia amani. Ithi turenda thayo na turenda andu a Gikuyu tukorwo turi urumwe. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.